members. Riboti ĩrerekereirio nĩ komishoni ya wĩiguano ĩgiĩ mĩrutĩre ya wĩra thirikari-inĩ cia kauntĩ. Atumia nĩo manyitĩrĩire gĩcunjĩ kĩnene kĩa mawĩra na gĩkĩro kĩa 53%. Kũringana na riboti ĩno, rũrĩrĩ rwa Kalenjin nĩruo rũtongoretie gũkorwo na namba nene ya arĩa mandĩkĩtwo thirikari-inĩ cia kauntĩ na gĩcunjĩ kĩa 15.8%. Gĩkũyũ gĩgacokerera na gĩcunjĩ kĩa 15.7%. Baruya gĩcunjĩ kĩa 11.6%. Luo na Ikamba makarũmĩrĩra na 1%. Kũringana na kauntĩ iria ikinyanĩirie mawatho ũbeani-inĩ wa mĩeke ya mawĩra, kauntĩ ya Marsabit ikinyanĩirie na gĩcunjĩ kĩa 33.4%. Kauntĩ ya Nairobi ĩgacokerera na gĩcunjĩ kĩa 39.9%. Naikuru gĩcunjĩ kĩa 47.83%. Kauntĩ ya Embu gĩcunjĩ kĩa 54.8%. Nayo kauntĩ ya Tharaka Nithi gĩcunjĩ kĩa 68.4%. Over 90% ya mawĩra marĩa twĩna mo tũhete Agĩkũyũ, na kauntĩ ĩrĩa ĩ thutha mũno nĩ kauntĩ ya Nyandarua, tondũ Nyandarua ĩhete Agĩkũyũ 97%, meaning kauntĩ ĩyo ona wĩra mũcemanio no wĩkwo na lugha ya Gĩkũyũ. Nacio kauntĩ iria ciunĩte mawatho ũbeani-inĩ wa mĩeke ya mawĩra, kauntĩ ya Bomet niyo ĩnyitĩrĩire namba 1 na gĩcunjĩ kĩa 97.35%. Kauntĩ ya Nyandarua nayo ĩkoera na gĩcunjĩ kĩa 95.6%. Kauntĩ ya Nyĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 92.8%. Murang'a gĩcunjĩ kĩa 92.2%. Kauntĩ ya Kirinyaga gĩcunjĩ kĩa 92.2%. Gatagatĩ-inĩ ga kauntĩ iria ciyũkĩrĩirie wandĩkani-inĩ wa mawĩra gũkĩringithanio mwaka wa 2016 rĩrĩa riboti ta ĩno yekĩtwo na mwaka ũyũ, kauntĩ ya Nairobi itongoretie na gĩcunjĩ kĩa 11.8%. Kauntĩ ya Tharaka Nithi gĩcunjĩ kĩa 6%. Kauntĩ ya Laikipia gĩcunjĩ kĩa 5.3%. Embu gĩcunjĩ kĩa 4%. Nyĩrĩ 2%. Kirinyaga na Murang'a gĩcunjĩ kĩa 1%. Maũndũ marĩa maratũma kwage gũkorwo na compliance nĩ tondũ kauntĩ nĩ ciguaga tarĩ ũcio cibataire gũ-protect kabira iria ciĩ kauntĩ-inĩ icio. Komishoni ĩno yendekithĩtie thirikari cia kauntĩ gũkorwo na mĩtaratara mĩkinyanĩru ũbeani-inĩ wa mĩeke ya mawĩra makĩria kũrĩ ndũrĩrĩ iria irĩ na ũnyihu wa andũ kauntĩ-inĩ icio. I wish to call on each governor and other salient players to consider it as their sacred duty to comply with all the provisions of the Constitution which they swore to uphold and protect. Kuona no kauntĩ 13 ikinyanĩirie mawatho na mĩtaratara ya mĩrutĩre ya wĩra, magavana morĩtio gũkorwo mũbari-inĩ wa mbere kũrete wĩiganania. Komishoni ĩno ĩkiuga ikinya rĩu rĩngĩ ĩrakinyũkia nĩ gwĩka ũthuthuria o ta ũyũ thirikari-inĩ nene na bonge-inĩ cia thirikari. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wandia wa Mũrĩithi.